Wemwega mwiroreri wa Kenya Diaspora Media ni njitagwa ngui wa Kifuja na muthenya uri mweterere muno kana muthenya uri tutuire twetagirira ti ungi muthenya ni wo muthenya wo muthe muthenya wa kirugurio kia Infinite Child Foundation muthenya ni guoyo ona tutathiete kunene muno tondu ni njui ni gubatara gutaririo kigo kiu ni njui tikigeni muno kuku gwa Kenya Diaspora Media ni kigo ana kiigwa no gakiigwa ringi na ni kuri muthenya turageire na ihinda riega muno na founder wa gikundi giki kana wa foundation ino na muthenya umuthi ni ngwenda twaririo no founder wa gikundi giki atwira ni what is happening here na ni maundu mariku maratanyo muthenya umuthi uri mwega ndi mwega ndi na kauru yes. Na dikire na uru ni gakena na gagicoki ngatho na riu karibuni sana guku nikuo turarugureria Infinite Child Foundation yes na ni foundation iria twambiriirie muno makiria guthaitira ciana makiria ciana ikorwo na mathina ma autism cerebral palsy mawathe matiganite ni tondu ciana ici ringi ni ihuthagio ni inyanaragwo ni ciagagirwo kiene ni ihingagirwo riu turenda iruturorwo ciume tuke twaragie na riu muthenya uyu wa umuthi niguo tugomanite guku thukuru wa Kidastart school buruburu na nigetha turugurie foundation ino yes. Na ukirora kwina maundu maingi marathii nambere na makiria ma ciana ni rona ciana ni irehetwo iria cina mathina macio ni tondu kwina ataramu a maundu matiganite imwe itiaragia imwe itiguaga imwe itiikagira maundu imwe ona cibataraga uteithio wa aciari mahinda mari mothe na ni undu ucio tukoima na mutaratara uyu twamenya ati ona kurihira therapy ya ciana icio nigetha iramatwo na irumbuiyo ni maundu mehinya muno na ni undu wigoro muno riu tugakirutira tugagitana tugetha andu aru na itwa gutunyitirira tukamarehe hamwe magokana nigetha magateithia ciana na nikio urona ciana icio ni nyingi na ni tumaharirie nginya rancho na andu aria giothe mokite na ni ati uhoro wa ciana cio mawatheriki andu ni moigaga ii aka kwa mundu atukumarera andu macoke micii kwa wangamaru na gutiĩ kindu ta kiu ngai niwe utumbaga na niwe utuigite uu na tiwendi wa ciana icio guciarwo uguo na tiwendi wakwa guciarwo ndi mugima ni ngai na ngai ni atwendete ithuothe nakio turia twethe ciana ciothe tuciende na tuciramate na tucirumbuiye na to uguo ningi ni marandikithio na kandi ya NCPWD ino ni kandi iriheagwo aria me mawathe kadi ni teithagia ciana ici makiria aria marathoma ni tondu matua gutukirwo kigerio ni marumbuyagio matua ika kigerio ni mokagirwo mahinda kigerio kio gitimakagwo ta kia mwana uyu ungi nomo na to uguo ningi matua makinya miaka itini guthi na iguru mundu arikia kugia na kadi iyo rihaga igoti bururi wa Kenya ni weheragirio so ni to uguo niguo turamera moke twi na nginya andu acio marakimandikithia makamundu akaheo certificate iyo na maundu mangi maingi marathii na mbere okay ni maundu mariku uratanya hihi tukiuga ni tuinikiriria igongona ria muthenya umuthi ni maundu mariku wita founder uratanya turatanya ati gutana tuka umuthi ati ciana ici ni iguteithika ni ikorwo icamanitie na ataramu na igateithio na ungirora haria hena andu turahingura rumu iria ciana irikagirwo therapy na therapy iyo ni iri goro muno makiria tondu ta speech therapist ni ukoraga ni uraruta shiriki ngiri ithano kiumia kimwe kwina occupational therapy na maundu maria mangi tauni tondu na mwana uhana uguo o mweri nditigagia 76 guthi na iguru but now twahingura rumu iria ci haria ni tugukorwo tukihe ciana icio kanya ga gwikwo maundu macio na thogora wathi na thogora mubatirire na uguo niguo niguteithia community na gutambũrũkia guoko na ithuĩ riu tugakiũria ona ataramu aria angĩ onao na aria nawendi mwega nao matunyitĩrĩre tuhote gutambũrũkia guoko kũrĩ ciana icio ona cio iteithĩke na ikũre ta ciana iria ingĩ ona thengia mathĩna marĩa mageragĩra mĩciĩ-inĩ yao kabisa na ndarora wega igoko na nĩ rĩgemie wega mũno na nĩ ndona kwĩna activities ira take place what is going on here tondũ ndona ta ciana ciraingĩrio handũ anga cigathimwo nĩ ciraingĩrio handũ wakinya nĩ ũramba ũkarĩjĩstithia mwana waku warĩkia kũrĩjĩsta mwana waku kwĩna rumu different ũraingĩra kuona ataramu matiganĩte kũringana na harĩa ũgũthiĩ wa mbere nĩ ũrakora ataramu angĩ makwĩra we mwana waku ũkũmũingĩria rumu ĩno ũkũmũingĩria rumu ĩno na to ciana ta rĩu hena thibitarĩ wa gap acio outpatient acio nĩ marahe andũ gũthũrima andũ ũgima wa mwĩrĩ andũ othe kwĩna ũhoro wa dental checkup ũhoro wa bowel opticals nao nĩ mararora andũ othe ũhoro wa maitho na to ũguo ningĩ nacio nĩ mwana matumagĩrĩte United Winner Sacco tene etagwo moja wendani sacco marĩ gũkũ nĩ matũnyitĩire na nĩ marandĩkithia memberũ ũhoro wĩgiĩ twakinya nĩ ta rĩu comfort homes nĩ matumagarĩtie na twĩna stanchion
initiative program ino nayo no irumbuyagia ciana icio makiria horo wa kumahe diapers horo wa kumarumbuya maundu ini matiganite megukume hamwe na ithwe na ni turagatha ngai muno ona mwena thukuru wa Kida Start school turamucokeria ngatho muno muno makiria ni tondu ni atuhete kanya na gatuteithio horo cio tuwikirire thukuru ino na tugie na handu tukuiga rumwira ciana icio irikagirwo therapy so ni turakena muno na tugagatha ngai na tukoiga ngai ni agireire ona andu a Britam insurance yes ni tondu ciana icio irikirarike kadi icio cio ni mateithagia mathie thibitari wa ni happy irio rehaga ugekwo therapy makiria gukona ukimandikithia na nigetha mundu akirore maundu ma ciana ciake cio na tukita turi andu aingi muno kwina atungatiri kwina ini na nitwe muthenya ni ukugacira ni ukwagirira muno kabisa kuri mundu wothe hihi utari mwana wina undu ta ucio kana hihi wathe na no ende kunyitanira hihi na inywe maundu ine maya afataire kunyitanira na inywe na njira iriku gutunyitirira ni uhoro wigie uteithio wa besha tondu money moves besha dihotaga gutindika maundu na ni undu ucio ri mundu uteithio wake no edhimo yake atume kuri mpesa number 0728 778 283 kivugo mugwaja igire nyanya mugwaja mugwaja nyanya igire inyanya ithatu atuma besha ciake ri egucokerio message ati mbia icio ciathiĩ kwĩ madam wĩtagwo Betha Njeri Njoroge kana Betha Njoroge na onake no founder wa Infinite yes. Child Foundation in na kuri hihi mundu wina mwana wina wathe na ni acio wauga ati taringi mahingagirwo kando na ni ku mundu urarigwa ati niki hihi mungikorwo mukiario horo wakio nie ni bataire gukorwo dey welcome kana nie dey welcome theini wa mucio ucio niguo mundu wothe wina mwana wina wathe ona utari ni wega uke ona muno muno makiria keria uke umuthi ona uratwirorera wone ciana icio ria cie nyingi uria mokite na njira nene na tariu umuthi ni tuonete makiria maciana magana meri icio cina mathina macio na riu ni undu ucio dukemene na dukehuthie na dukahingire mwana murute aikare ta ciana iria ingi tikwenda gwake ona tikwenda gwaku ati aciarwo uguo na mwana ni wa ngai niguo koguo tumende na tumende biu na tumende o kumenda kabisa eni nie ni njoe igogona ni hendirirenda kwambiriria na nitigiambiriria wi haraihu so njitikiria nguohore na ningi mwirori wa Kenya Diaspora Media hihi ni urarigwa atiriri niki ndirona uthi uyu wi familia ni ngwenda akugwetere itagwo trademark kana itagwo logo trademark yes ndirenda kuga ni ndakena ona mwirori wa Diaspora Media na urathimwo muno Jeremy Damari CEO arathimwo muno makiria anie otoguo mwakeigwa jitagwo bwana wa inoro ndungata ya ngai muturi wa muiro na gutangirio gwikire kumwirana ngakena muno na murathimwo ngai amwende na muturirie kirigiriro murathimwo gija kucia ni baire kage kwa nyinyi muko bururi na mwija wa bururi na ngai amweke maundu mega na mwisho mwisho mutungio munyaka wa Jerusalem amina nimeshukuru hata mimi nimeshukuru asante sana asante karibu asante thank you yeah. Wewe mwaka mutungatiri nie ndi mwega muno umagwitaga kya jitago pita kari kiwa dirito mutungatiri wa PCA jitaka korea headquarter department ya shana headquarter ya PCA woko tokite ni tondu womwe wito uriokoretwo na murigo theini wake ni undu wawe gukorwo ari na area igire kone mushiari yes ina ciana ciana maundu marabatara matari makinya ni yes. Toria andu aria ngimaonaga na ningiona gukorwo we ena wendo wa kwaririria ciana icio ciake kwamuna ciandu aria ngimari thini wa bururi ngogona riri ni karibishetwo aciari aria mena ciana ciana conditions yes. Iria lege cionekaga kana itonekaga tondu kuri ciana iri conditions citonekaga wamurora ni muthima no thiini wake atua kwaria atua gwika ukona hari na undu utakinyaniire niguo angi nao ni makiri mionekere nigukorwo ni muingi kuguru kana guoko kana kiria gingi riu ukona maundu macio conditions icio ri aciari acio mena ciana cia muthemba ucio ri ni mageragira mahinda maritu muno muturire-ini nginya angi magakinya tua lessons ya kuhitha ciana ciao cikonekage ona kana gucieheretia community iria ingi kuona ta matari andu biu gitumi ni tondu wa gukorwo ringi manekaguo makona reaction ya muingi ona mathii kanitha-ini makona uria andu a kanitha manyita ciana icio makaigua matingienda kuona uguo kana kuigua uguo maraigire gukirwo koguo magathiri
ciana ciao. All right. Rĩu ũyũ akagĩa na mũrimũ wa kuga atĩ mũndũ ũyũ rĩ ũgũtũra nginya rĩ ndũreke tũmĩrĩria aciari aya na nĩcirikanio nacio ciana cia cienyewe rĩ ciũkeige na mahinda ma gũthaka noguo irathaka cionane na iria ingĩ na icoke icionwo nĩ ndagĩtarĩ amahe woni wake na maeretho make tondũ kũrĩ maũndũ ciana imwe irabatara nginya medical attention. Sure. No rĩu itionaga medical attention tondũ rĩngĩ maciari itekũhota na community ndĩhingũrĩte kwetici kabisa all right waria ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa matũhũcitĩte kũndũ gũkũ rĩu nĩ ngwenda wĩkĩre ngũbia ĩngĩ ya mũthĩnjĩri kana ndungata ya ngai ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũndũ kana mũciari agĩaga mwana kona ena tũ challenges kana ena tũ wathe kona mũciari ũcio nĩ oya mwana ũcio nĩ amũhingĩra kana ndarenda aume andũ-inĩ we ciugo ciaku ciĩta mũndũ wĩtigĩrĩte ngai kana ũhunjagia ngai ũngĩra mũndũ ũcio atĩa wa mbere nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũciaragwo gũkũ mũhuro wa riũa ngai atoĩ nĩguo kwoguo ti kuga atĩ ũndũ ũcio rĩ ũrahanĩkire gwaku rĩ ngai ndararĩ na kopĩ ena kopĩ ya ũhoro ũcio namba tu is not a second hand person sure. Ona hana ũguo hana ena icunjĩ rĩake rĩa gũkocithia ngai na nĩ tuonete thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ kwĩna andũ mena wathe wa mũthemba no they are excelling in life koguo mũciari ũcio noko kĩrĩa ũrageria kũhitha noko kĩrĩa ũrageria kũhingĩrĩria nĩ kĩndũ kĩa ngoro nowe ndũramenyerwo no rĩngĩ tondũ ndũrĩ wahingũrĩrwo mweke ũcio rĩ kana ndũrĩ wahingũrwo meciria ũmenye atĩ mwana ũmwe atuĩke kĩndũ rĩ nĩkĩo mũhingĩrĩte kana nĩ tondũ wa kũmakio wa makirio nĩ mĩario nĩ ciugo nĩ ciĩko ũkĩona atĩ ndũngĩenda no twoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ngai tondũ wa mũbango ũrĩa enaguo wa mwana ũcio rĩ no ahũthĩre mwana ũcio na njĩra ũtangĩhota kũmenya na ndagĩka ya mũthia agatuĩka nĩwe ũteithio waku we wĩna maũndũ mothe nawe atuĩke nĩwe ũteithio waku ona arĩ na ũkunderu wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ niĩ wĩra ũrĩa ndutaga na mwĩta ũrĩa njĩtĩtwo naguo nĩ ngai nĩ wa ciana koguo na department ĩrĩa yahetwo nĩ kanitha nĩ ya kũndiri na ciana na rĩu tũnyitanĩte na ũyũ wa Mrs. Mwiru ũyũ ũthondekete function ĩno nĩgetha tũthondeke ũndũ mwari wa gũteithia kanitha rĩu wothe na gũteithia community yothe nĩgetha ciana ici itũraga ihithĩtwo itarakurudwo thĩinĩ wa worship kana itarahũthĩka na potential yao ĩtaratuĩka exploited cione mweke koguo mworoto na merirĩria maitũ nĩ kanitha na society ĩguũke ĩhingũke maitho yone ũhotekeku wa kũhũthĩra opportunity ĩno na gwĩka kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ inclusivity nĩgetha tũgĩka maũndũ maitũ rĩ ona matigakome kando makorwo marĩ part and parcel of this kabisa ngũgwĩtĩte nĩgetha ũrute mawoni no nĩ ndona nĩ ngwetha mweke ũngĩ nĩgetha ngwĩte thĩinĩ wa studio citũ ũtwerethere kana hihi ũcimbacimbe mohoro maingĩ megiĩ ciana na rights ciao kana ũrĩa tũbataire gũkorwo tũgĩikara na ciana kĩũria kĩa mũico ndigakũige haha mũno nĩ matanya marĩkũ ũra expect thutha wa kĩrugũrio gĩkĩ kĩa foundation ĩno kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkorwo nĩ gwakia ũtheri mũnene rĩ wakie mũcumaa thĩinĩ wa kĩrugũrio gĩkĩ rĩ kũrĩ aciari arĩa mateithĩka nĩ kũrorerwo ciana ciao nĩ ndagĩtarĩ na ngĩmona ciana iria ingĩ mamenya towa ingĩ na ngĩma empawo na mĩario na maũndũ koguo ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma mũciari ũcio arĩ ũmwe kana erĩ kana atatũ maume haha mena a positive mind na thĩna witũ ndũkoragwo rĩ maũndũ marĩa tũmatũkunderetie mũtũrĩre-inĩ thĩna witũ wambagĩrĩria meciria koguo wacenjia meciria ma mũciari ũcio ma community you have started solving a problem kabisa thengio mũno nĩ ndateĩka mũno ndungata ya ngai na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũspare ndagĩka ĩmwe kwaranĩria hamwe na ithuĩ thank you so much mũrĩega njĩtagwo Jeremy Damaris na ndĩramwarĩria ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ gũkũ Washington State gũkũ mwena wa Seattle thaa ici nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ na nĩ nyuma mũno na wendo mũnene mũno wa gũka igongona rĩrĩ rĩa Mr. and Mrs. Muturi but ndĩragĩkorwo ndĩna gũkũ ndĩna maũndũ maingĩ mũno but well ndĩmũcokerie ngatho mũno na njĩre Betha Jerry wa Muturi wa Mũirũ congratulations nĩ tondũ ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno wambĩrĩirie kuma rĩrĩa ndaranĩirie nawe na ngĩigua maũndũ marĩa wĩ namo na mĩbango ĩrĩa wĩ nayo ya gũteithĩrĩria andũ aitũ
ngeigua ũndũ ũcio wangenia mũno na hatarĩ ũndũ tangaja ũyũ nĩ ũndũ tũkũũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria na nĩ njũĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩaranagĩria na andũ na arata akwa o na arĩa tũyaine na arĩa tũtoyaine kũrĩa tũngĩhota gũthiĩ na mbere tũkũnyitĩrĩire ũtungata-inĩ ũyũ tondũ ũyũ no ũrutire wĩ mwĩte wĩra ũyũ nĩ mũritũ no nĩ tondũ Ngai nĩ akũhete grace ĩyo ndĩna ma no egũkũhe arata arĩa megũgũtwara to that destiny tondũ Ngai witũ aroraga ngoro mũtiri wa mũirũ nawe nĩ ngatho mũno makĩria tondũ wĩra ũyũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno makĩria na tũgũthaitha Ngai amũhe hinya mwĩke maũndũ marĩa ona inyuĩ mũtarĩ mweciria nao andũ arĩa ongethe me gũkũ mwĩtĩkĩre tũnyitĩrĩre bamĩrĩ ĩno tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mena kũrĩa icagi-inĩ matarĩ na andũ mangĩmateithia na tondũ andũ aya mena kĩoneki rekei tũmanyitĩrĩre na ngoro citũ na ũngĩona andũ angĩ mangĩhota kũmateithia kũrũgama twĩke ũguo and for real ĩno rĩ mwega akorwo ĩ ũndũ mũnene mũno tũgacokeria Ngai ngatho tũkaririkana mũthenya ũyũ wa mweri 14 tũkaruga ti itherũ harĩ ũndũ twambĩrĩirie na ũmũthĩ ũyũ nĩ mũkinyanĩru kana nĩ mũgacĩru otherwise Ngai amũrathime mũno ndĩna timu yakwa ĩgũkĩte kũndũ gũkũ nĩ ngũmatũmĩte tondũ ndimatigaga nĩ nyendaga mũno gũtwarana nao bwana chairman na nĩ njũĩ nĩ ngũmũregerete karibooti gakwa nĩgetha at least agĩ support ndeto ĩno na no ndĩrathiĩ na mbere na kwaria na arata akwa ona ndoka Kenya no ngũcerera mũrangi ũyũ nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ tweka ũndũ mwega na no ngũthiĩ na mbere na kũũria andũ aitũ a diaspora marũgame na betha njeri na foundation ĩno ambĩrĩirie tondũ ti andũ aingĩ mekaga ũrĩa ũreka Ngai amũrathime na mũtinde wega asante sana asante ta mũhũrĩre rũhĩ wega kuma kũrĩ Amerika ko Jeremy Damalis la support yake ya 50,000 ne okadi mwine yaku kai bitu aromuradi mamona ndira amenya madhani madiete najua watu wengi saa hivi wanarudi sasa sakarangu hata kama ni nini sasa tutu launch the foundation lakini yoke nene leo ndira amenya ari ari aingi mono no muji tekiri kinya hau twa kinya ikabe kuhe mwali ya ogi nigeza our chief guest atuwalili tumne hidari ya kulia kutuwalili na kiti yoke nene tusimame tu kwa heshima kidogo tu nundu kama kujiro dugi jambe jike ugode shidi ujeni hapa nataka tukue hapa tukaribia kidogo kama we una mtoto mwenye na kusumbua hapo kama una mtoto kama hakuna kitu inakuzuia songa bele songa tu tusonge tu wow tusonge na ukue kiondo gaku wega ndugatige kamuhuko gaku hau kiondo na moka igogo na inemetetu kuri na meitaga na uria meenda gwika niyo mekaga to no kuira megwikite atia makwirite so nasema tu tusonge tu mbele kidogo tukaribie hapa na inyume mweko uriari ndirenda mume muke mwana uyu mwana udrenda tutige mutungate riru na family ya muturi nigetha madugurie kione kigiki sisi wote ambao tuko huko tusonge hapa tena muone ule amuri andu amagegania mwihurire iro hito ndu waguka mwihurire ikaruhikega ini yoko kai riki ndugu akikoro we na bahasha angikoro we na bahasha na heki ndu uwekira ikiroro haha akoro we na bahasha meki haha ona ndukurio ni mundu weka tu hapo utapatia mtu rugama haha Mrs. Muturi one andu magikunyitirira ehe wewe kia bahasha yako hapo wewe ni wewe uyu uria weka tu bahasha yako hapo ndani nasema kama uko na bahasha kuja uweke hapo ndani hii leo hatutaifanya venye tunafanyanga hizo zingine sababu hii ni ile ya mtu ya kujitakia nitasimama na watoto ambao hata siwajui nitasimama na hii foundation na kwa wale ambao wanaendelea kutuma kwa simu namba yetu ya simu ni 0728778283 kama uko na bahasha wewe weka tu hapo ndani na kama yako iko kwa mpesa 0728778283 baada joroge tunaendelea vizuri weka tu
pin na tukainuke ona kafokule tu unakoneka ramu igana rimwe tu 100 bob umesupport mtoto na diaper eh ona koneka ramu kama kugura ka igana rimwe blessed and favored mashabiki wako wapi wako hapa ehe wako hapa wako sawa kuna kitu yeah. Wow. Duka inukuta ina karamu mudu reda karamu onwe guoko iguru anegeririo ni igana rimwe peke mudu kweda t-shirt asanti komu negeririo guo nigeta mutugatari aturugurie kioneki giki wow asanteni sana mashabiki ido sio nyune sia kinyaga yito ro muradima ikirai hau akoro wina pasha uko tu miki hau damru kam yugo nigeta mumenya ndikuri ke turari ke tutiri na undu ngi twarugurio kioneki ngumuhingurira thoko ino mutikamakeriu no guka muguka mugurite mundu agatigani agura t-shirt ukagura kamuhuko uinuke ona kindu na ngai wito ni akomurathima riu Reverend Waihenya wendo wogo tutongoria haha ni ugurio nataka kufunga hii biashara na nimeifunga sasa kama kuna kitu mnauza chukueni sasa muende muuzie huko deni ndera kuna gara dugata ya gai Reverend Dr. Waihenya nigetha turugurie riu kiona kigiki na gai wito ni akomurathi makaribu sana aya tunataka kumshukuru Bwana ni kwa sababu ya ubari ambao tumeufika na tunapozidua hii foundation ili sasa wakaweza sasa endelea ni kwanza tumeanza and may the Lord God our Father be with you may your sacrifice yield may your vision come to fruition and may our God our Father of grace now walk with you and clear every path for you. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba ni kwa sababu wewe unatufahamu na unatujua. Wewe Mungu ukasema ya kwamba mambo mengine sio kwa sababu ya laana lakini ni ya kukufanya ukaweza jitukuza. Na katika hii shinda katika hizi conditions ambazo zina watoto wetu Mungu unaelekea kujitukuza ili ukaweza julikana na wengi wakaweza kukuenzi na kukupenda. Asante kwa sababu ya yote ambao unaelekea kujidhihirisha na kujionyesha zaidi kwa wazazi wa watoto hawa wote na ukiwaanzisha na kuanza na wao ukulasa mpya ambao hakika watahisi uwepo wako na nguvu zako. Tunakushukuru kwa sababu ya baba na mama Tania kwa mafikra haya ambao wameyafuatilia na leo tunazindua hii foundation ya Infinite Child. Baba wabariki. Bariki familia yao na nyumba yao. Na ukajidhihirishe na ukajionyeshe. Na tunapofunua Bwana twasema ya kwamba sisi ni binadamu na lolote ambalo tuelekea kulifanya we Bwana ukaweka muhuri wako na ukalitia Roho Mtakatifu ili ikawa ni wewe ambao unafanya sababu lile ambalo unalifanya wewe mwenyewe unalifuatilia sasa tenda Bwana na uonekane na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini amen. Sasa tunataka kuichukua hii makasi kwenda munyite mwenosho na yifu tunyite mwenoyo Timothy kuja upande huu wangu haya kuja hapa haya
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Leo thine ware tolea gaide wito, na gaimorio, na rohomo theru, netuwa tini ya mukada oyo, kirekio nereria kiate netuwa zidua the Infinite Child Foundation, nigeweza etueke oteidia wa shiana nyige, ona muihoko, halea doa ige mare ukaga na magata ideka. Deina ware tolea gaide wito, na gaimorio, na rohomo theru idua the tuge, amen, makofi kwa Bwana. Asante, asante. Sasa tunasidua hii na vile imeandikwa inaitwa The Infinite Child Foundation Breaking Barriers and Embracing Abilities. The vision of this is our vision is to have a future where individuals living with special needs have adequate access to quality services that promote independence and dignity. I love that. Tumbigie Bwana makofi. Then the mission is to transform the lives of children living with special needs through early identification and intervention while promoting advocacy, awareness, and respect for individual abilities. Tumbigie Bwana makofi. Baba Mungu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa maono. Wewe ni Mungu ambao umepeana haya mawazo na hii vision, sasa tunaikabidhi mbele zako. Ukaweza kuipulizia roho wako mtakatifu na ikaweza kutimika. Hii vision Bwana naye ukaweza kuwa naye. Ili Bwana kama vile umesema kwenye kitabu chako, watoto wengi wakaja na wakaweza kufurahia ni kwa sababu ya matendo yako. Wazazi wakaweza kupata afueni na wakaweza kupata msaada wa watoto wao hapa. Tuwaibarikisha e Bwana. Na ni kwa sababu wewe ndiye unaongoza watu wako kama vile tumesema, tuomba kibali ili hili jambo likaweza enea na wote ambao tutakuwa tukiungama na wao pamoja, walio hapa nchini na hata makampuni na wale ambao wako nje kama vile tumesema, Mungu tuombe ya kwamba utuongoze. Asante ni kwa sababu wewe ni Bwana. Na hii foundation ikawa na tofauti na foundations zingine zote ambazo zinaanzishwa kwa mambo ya kibinafsi. Hii Bwana ikapanuke nawe ukajitukuze. Tumeianzisha kwa neno lako na Mungu tuombe ya kwamba likaongozwe kwa neno lako na roho wako mtakatifu. Hii foundation itakuwa njia ya kuwahubiria wengi na kuwajulisha juu ya upendo wako. Ambao wanahisi kana kwamba hawapendwi, wakauhisi upendo wako katika foundation hii. Aliposa Bwana tuwaibarikisha na sasa tunaikabidhi kwako ili Mungu ukawa nasi katika safari hii. Ni ombi la imani wakati ambapo tumeisidua. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu zote tuseme amen, na tumpigie Bwana makofi. And now with the authority given to me I declare that now the Infinite Child Foundation is now officially launched. Thank you so much. Asante, asante. Good. Haya. Waibi, hawaibi? Hawataiba. Haya, asante, asante. Haya, thank you, Karago. Asante. Asante. Ndenda miru wake, sinagete yo kine nemiru wake. Situ inaru yobaru mwe, nake mudu wa keki ya rehe. Turege keki. Leu, ado magidhia nabere na kukuna. Na inyue edia, adikiriri ya hii. Bewe, muna chukua hizi vitu muna waperekea hawa. Wete ni nuwabia mtachua hapa. Waperekea t-shirts, kofia. Ongea na ye kama customer, mwabia nunue. Nisawa, nisawa. Chukua, apana, unachukua hizi. Unawaperekea pale. Hii mwe DJ,
wimbo ya miru wangeshi nigeza nake awakek matron oke haha turege kekiriu tudhiye tudhiye teo kuwa tuwali ya kekiriu noko inu kato tri nodo tuana DJ umeikosa chukweni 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 hizi na nyuma mugule tuka inu kato inakamu huko kawaja DJ Ada roliko jokere dai ini ini munu mandako mbego kota kulite kitu kafo kule ka t-shirt kafo kule karamu bamdu wangora ndadiyo muthuri uyu ndadiyo muthuri uyu diary oh sawa mwalimu tunegera mwalimu diary wewe usia huyu diary ona hata mimi hapana chukua eh ndo munegera kama huko aka hiyo ndo akili ya mama hai karibu sana gura kitu mutigathi no toria twiriruo atoke inaga rwe boro rwa wangeci ukathi wona kana ukakaga ithio akahagi ukera you can't at least mauto mathie wega tona DJ awa cake matron eni otoke inaga Madam Anne, Anne Harden, you can meet him, no?
and arutaga wira wa gututhondekera wa deco and may God bless you todo wa wira mwega ngai wito rokorathima wa Kate Matron ako wapi Kate Matron sawa chap chap sasa tukate keki twende home na mwone kali KCM na wene tukugathiririe muno ndio hikulile mudu ucio mwene yo kali KCM enda tu ufungue KCM 689U enda tu ufungue na utabarikiwa. Tumpigie makofi mazuri kwa Mrs. Muturi, karibu sana. Thank you very much Mr. Karago. Asanteni sana Ketini. Thank you for the honor. Tita Wajeri wa Muturi, and I'm glad to see all of you. One, I would like to thank the Almighty God who gave me this vision. And I started in a very, what you can say, a peculiar way. As Beatrice mentioned earlier, we started with her. We start somewhere along Kebu Road. Togegeshiri oria togeteithia ciana. And our mind was on Tania's case, our firstborn. Tania, can you stand up and wave to the crowd? Thank you so much. Mwana ucio kuma riria agoire. Tukiona murugendo ni tugereire ruraihu muno makiria, and we found that the way the journey has been challenging, we need to do something to the kids that who have issues or like Tania's. Na twarora tukirana na Beatrice na another friend of mine etawo Joyce Nyoro eguko somewhere, tukirana ni tukwambiriria foundation ya guteithia ciana iria cina mathina. But unfortunately tukiona the space has so many challenges. And we started by registering. No, along the way, after doing the search, we stopped. Toikaraga, after some time, gayago tiradima na kahegaga kehaha, nyitete guoko, yetago Theon. And I realized that Theon was diagnosed with autism spectrum disorder, PRASA, and ADHD. Narugadoru, for the last, now he's 6 years. And he was diagnosed at the age of 2, he was going to 3 years. Amazingly, kino kile gato mire tumenye Theon ne autistic. It is the our therapist yore awona gatania, ushe wari hae mwagi, etago mwagi. He was unable somehow to tell me what is happening with our son, but what he did, ato iriria terere, tabi wone mudo, dagetari okora wona haha kitu surue, eke mwana wanyu, amurore one yore ahiana. Agetuira akigerera kundu kuraihu muno agetuira atiriri tabai muthi murore mwana kai kanena thina wa matu. We went for the bearer test, that is the audiology test, na tukiroma matu ma mwana witu ni mega fio, but he still told us you need to go somewhere and see another doctor. Tukithii kuona dagitari ucio ri meciria makwa mari atiriri, we are going to see the doctor and maybe after the diagnosis we get, maybe we are going to do some few therapies here and there, maybe 3 or 4, then mwana abie kuwalia. Because one of the challenges this boy had, he didn't have eye contact. Na ni moyo wega mudo amenyaga taru mudorete nigetha mulan my body language na mumenye uri andiraiga na maundu maria nigetha tuhote gutwarana nake. But unfortunately Theon, he didn't have eye contact at all. Ugorosio ni wa makirie muno ngirigwa tiriri, I'll be taking somebody to a therapist amuteithie kukugia na concentration kana kurora mudo. Yes, we did that. No desiragia ni mieri eri. He tugithie mieri ya itatu, mieri itandatu, ania, another one, and we continued. Orosio ni wanyicharijire muno, and actually to say it today, ni dathinyitirwo ni something like depression na ndu arataria majui. I withdrew from people very much. Ngikara haraihu muno. And the other approach I did, I felt this is the thing that has come to our house. Nake muturi nake ari na challenge give very funny. Ajuragio muthenya tiritu imatherapy. E dagitari oigire mwana uyu akariari. I was like, oh my goodness, and we have Gugu, he's supposed to have read something like atiweko therapy ati muthenya ucio niguo kwaria. But unfortunately that is not the truth. Nitugithiete rugendo ruritu muno makiria rwa kumutwara therapy
it is not one of the best journey mudo agishiria. Then waruga dororo, it made me go back to school, jike psychology Korea KCA University, and I appreciate my dean there because he has come for me and he has been of great help to me. And also she sent a team from the university to come and support many parents who have never experienced counseling or any kind of therapy. Overwhelmed. One thing that you should know, mwanawe na condition Doi, know it from today. The person who knows that the child has a condition, no, ne moshiari, and especially moshiari wa mutumia. Nijue kwa nina adhuri, makorago na murigoshi wa muno makeria, but they are very few. No jori arume, and also all of you, support parents or caregivers with children who are differently abled. Na mutike kumeta marieto wa maria meta na guwa. This occasion I had to make it like, dikweda mwana wena condition, akoroni ya raivu haraihu. Let them interact with you. Adwa ito, tika iguikaraka mohanini mohigire mohmadhengagiri ya magoro. Interact with them. Ona haha torio mothe, nito nimoetekireti okarago, and everybody here. Vye hea family ya murona, moikaranie, todua doshio makorogwa na mahida marito. Utida onyitete mwana wena CP, it is not easy. It's not easy. Na mdomo igagadhi. Now the only thing you're supposed to do, it is to do some intervention, taisyo sheru wa nemoagi hau, of doing therapies which are not cheap. Ona sigikire hiyo iganari. Ogo kini, sigire nyoba. Shikira nyoba. You need to do an extra thing. Kuigira matato, kana kuigira boda boda, kana kuigira kiria kege. Todo therapy dele hau hakuwe. Ogo travel all the way. Maybe from where I live, here in Buruburu, the only place we can access the cheapest therapy for an autistic, it is at KNH. Na KNH ne giri na igana. Isho nebesha nini? I will not talk about this at the hospital, private hospital, because the only private hospital area I have hakuwe na idwe. For therapies for autistic, it is somewhere here at Donholm. Diko megoeta, to hete platform yako mogoeta. Tore hagio giritha to namagana mana uguo karago iga haha. It is not an easy journey. For me and other parents going all the way to Kenyatta for sensory integration therapy. Niyo doone kagabe fane, but it helps these children. Ne mateitha ya muno makeria na magikuo early diagnosis. Mwana niya goteitheka. Woko tolera niya na muturisha na isi shikorora woko, shikamo hutia, shikamo kinyaga, mukama thegera. No, inyo mwe woko mutige mathegera. Eti guo. Nyonia ino guo guoko. Tiga ikoira agoro na hanini. Each and every person who is here. Mudo wonde oretwe kani ya gukura na kinyemi ya kayokuru. Edaga ikora dera hota godhie. Edaga ikora niera asijio da ipare gina legi. Edaga ikora adozi ya koro ona kwe kukwe adomatari ya koro woko. Neto tine na mewani. Neto tine na ado blind. What have we done for the blind people? Like what Masi Mwalima mesema. Totio e brave. Totio e go communicate na ado ashio. Ado ikigoko toraka ya maru. What does that mean? You're also differently abled in your own way. Eti guo. Ogaso koga kora modoge. Ena madhina matiganete. Kugo izue. We are also candidate of being in this position. Whichever way you would want to support these people. And especially our foundation that will be spearheading the issues of the children who are differently abled. This is the rightful platform. Tuwokunaizwe, nigeza tuhote kuteithia shianaishi. Toro higiro na totigo kirie tu WhatsApp group yago fagai wangona. As is our small family here, we are going to come up with something that people are going to enjoy, especially you people who have decided to be together with us. Muke mugena interaction. Geithia ashiari esio mena toana to. Diu geithia modo. Tigira na wageithia mushiari kana kana kau. Just give them a hug. It is not easy. Tira hivi. So, hedira orekura onawe. Somebody will come for you. People, adomara akura.
magakorwo matigagwo hau me isolated utire mwana oka kumona ciana ni ciathire and also even the neighbors they don't care mwana mushieri ukaigwa ni akuire nyumba e wiki so even us let us be cautious let us be sensitive let us take care of this community it's a nice community na makikorwo mungimarora they will not have a problem with living include them and also the another thing that I'm spearheading a lot and I'm talking about it is including them in our spiritual or our churches acha kanitha nyike itimai kurudaga na ni ndiroiga atiriri churches are free places they are not charged no adwaito utire hado mama included let us build a sensory room ate mwana wa autism takana kali akarahituka atwe ta overwhelmed nikie kama undu mare taru uria tuturana nake agika that is Theon our last born and that is Timothy atidage toikirio ngo na tutire twathama iwo na inywire enjoy what we have at home kenerai na mumenye tutikoragwo na ihinda rihuthu no ni twitikirite kugo hindira mwatuona kanithaini tukite na ciana ici tigai kuga kiana kiria tigai kuga kiana indisciplined tigai kuga kiana ill mannered embrace and give that kid a hug and also give a hug to a parent uri oturaga na murigocio uri oturaga hau ethunaneire most of the parents who have these children maturite medikeire na nikio turaigire ni tukuhe one of the institution moke mamake make counseling nigetha mahote ku accept they stop bargaining meshiria magutinda makiuga I wish I was and it is a very difficult situation I thank God for all of you and I would like to take this opportunity with Mr. Karago Adina Bere God bless you I'm so happy seeing all of you and let us continue together eh mothe tiriore ya mwisho leave your number we walk together thank you very much I appreciate okay to mohorera rohero wega uka ndaruko kirora haria haria kontinene haria ndiko na kibao kinene muno kiandikitwo haria area ni foundation hii tuna ni office hii tuhari si mnaiona pale hapo sasa hapo hata zile kampuni zilikuwa zinasema tutawa support watakuwa wanakuja pale nataka tu programete roho ujite dugata ya gai mutri wa moiro nigetha nake aliye shugo igire na introduce family na ganye kumradima sante thank you god is good and all the times gaine mwega Na hede shio the me am a man of few words as you know me aria majo edire mwaria mona mwathani agocho jetago muturi wa muiro ngoragwo kwa inoro neni mugithoma kanitha wa korea muhothres na you know I am my wife my spouse newe toimire na rithugunda riri ria launch foundation ino na nigetha ndio tuashughulikia watoto hawa ambao wako na autism cerebral palsy na hao wengine na tunashukuru sana. Kwanza mujipigie makofi kwa kukuja. Pia wazazi mujipigie makofi kwa kutoa watoto wenu nyumbani mkawaleta hapa. And finally this is our home. Hata Madam Principal wa Kidas atako hapa. Hebu simama hivi tumpigie makofi mazuri. Wewe mtumia hata mbona watu tikiretie our last born son is Mama Tani Asi. Schools here at Kidas School anaitwa Theon Jaroge. Na tunashukuru sana mwalimu ubarikiwe. Na mpaka mwalimu ameitikia tukue part and parcel of this school. Mpigieni makofi tena. So hata nyinyi pia you are part and parcel of this school. And we really appreciate that. Mimi sitaongea sana. Mtaalamu ameongea. Mimi ni supporter. Need behind every successful woman there is a man behind. So I'm that person who is mentioned there. So yangu nataka kufanya introduction ya familia yangu. Alafu ndio nipatie tani aongee 1 minute. Alafu ndio tuende kwa official launch. Na sijui kama nitaanza na familia yangu ama nimalizie na wao. Niko na my sisters wako hapa, wasimame pahali walipo. My sisters. I have two my three. Kujeni haraka. Ne wako rukugira no niko mwira mutengere na gutangire guingire kumwira. Hau hangi nitugathi gucira ndakinya. Hawa ndio wako mbere yangu. Karakijeni yoni wagari na muthoni murathi kahora uguo ona akorwo muri akuru ni moko hiwa oyo
Oyo newe our first born etago Florence Wanjiru muhore irohiro wega. Second born dari hakuhe ni ahigishirwo. Our third born etago Catherine Wangari Muiru muhore irohiro wega. Nake fourth born etago Richo Muthoni Muiru newe ujok newe jokete muhore irohiro wega. And then niye de wagatano gwitu. And then we have a brother by the name of Tamuhaura who is not around. Ayuko karibu. Na tuwapigie makofi na muwede muketi. Thank you. Hauhagi hagukura. Nega amureha nekugua. Mwure irohiro wega. Then I have sisters-in-laws na brothers-in-law. Meha na ihenya. Mweke, mweke na ihenya. Nimaremenya. Wale ya bawa wamezaliwa pamoja na huyu musichana mama Tania. Warakishe. Muharakisha mohiwe. Brothers in law dramenya kuria mari. Na makinuka magithio. Introduction mukuithania. Thank you ne demonana. Oka hawashiko. Oyo ndewe sister yangi na waithiroria mukuru etago mama shiko na wakuria kavete. Mbigie ni makofi. Etago Janet Wanjiru, mpigieni makofi. Kana mama Shiko. Tuko na mama Mark, mpigieni makofi. Tuko na mama Aaron, kana Karo, muhure irohiro wega. Tuna mama Brian, huyo ni Mrs. Mwaura. Mwaura is a brother to mama Tania. Mpigieni makofi mama Brian. Mogo alikuwa hapa, Washira alikuwa hapa, siwaoni. Na pia kina Mwaura. So, waende mketi, muende salama. Washireku. Yoyo. Washiroka. Washira newe muthuri wa mutumio nikio mutumio yo riu. Washira ru ithwe ni ithwa soni wa. Oyo ni Washira ni muhuri wa biashara jorua Nairobi na matura maria amari gishirie. So anaitwa bwana Washira tumpigie makofi mazuri ya kiketi. Thank you, God bless you. So kutoka hapo dena fafo itore watu rugamirire tugiko hiki. Etago idhawamoni kuhio haha na ihenya. Ida wamoni na brothers yako mutiwe nanyi na wamoni asiye gako magweta mahota gwetia certificate mathogothe mahore irohiro wega oya tago Mr. Wamarema ni muigwa kwa Wamarema building re muru oyo muthuri no mwena nyumba mahore irohiro wega twina oyo no mutumi yake tago mama moni mahore irohiro wega twina brother to Mr. Wamarema tago gashero mahore irohiro wega Le family ile nanyi na wa George maura irohiro wega na mbarikiwe kabisa. Ari aturutaga wira nao ni magaithanirie. Dena nigetha ndikie nigetha jokeri karangu tuike lunch. I go to my family ama I introduce them and then awesome. So I have my family here. The second born in my family. Bwana asifiwe. The second born in my family, anaitwa Betha Jerry, ndiye bibi yangu. Mimi ndiye first born kwa hiyo familia. Mure irohiro wega. Thank you. Our first born, anaitwa Tania na ataogea kidogo. Ako form 4 kure Green Gardens, Kikuyu. Makofi mazuri. I have a... Between a fourth born. Where is fourth born? Kati ya huyu na Tania kulikuwa na msichana. Simu na mkumbuka mwenye alipasa alikuwa anaitwa Ejo. And then the third born. Anaitwa Timothy Muiru Muturi. Mudhe Muiru, muhure irohiro wega. And then the last born, anaitwa Zion. Sijui pahali ameenda. Alafu kwa kunyupani niko na familia ingine. Kuna bwana mwagi mwenye meona hapa. Ambaye, ndiye amekuwa therapist wa Tania for the last 14 years. 15 years since Tania aguke kutoka third floor. Tuko na Patricia. Patricia ako mahali hapa, ambaye ni therapist wa Zion. Patricia ako ene huayania hia. Patience, ako mahali hapa. Patience. Na Isaac. Isaac, ako na hapa nyuma. So, how ni part and parcel of my family. Wao diyo tunaketi na wao. And finally, diyo tani ya again. Fish fraternity. Elder Catherine. Joyce Kibue. Joanna likuwa hapa. Simameni muwevu watu. Watu wa kamera. Tuwapigie makofi wale wanadada. They are very good friend of ours and a good friend of ours. Thank you so much.
Kuna Nameless, Nameless Groups, musimame Nameless. Nameless, Nameless, sisi hatuna jina. Tuwapigie makofi, Nameless, Nameless, SG. Sisi, tuwapigie makofi mazuri. Thank you, PCA Unit Family and Elders. Elders wa unit kwanza. Elders wa PCA Unit, kuna wenye walikuwa hapa, wakaondoka tuko na crusade, watokelezee hapa. Elders wa unity, elders wa unity, elders kujeni, kujeni, kujeni na tuharakishe kunya wenye wameondoka. Esther Jogi alikuwa hapa, kuna pia Dan Maina alikuwa hapa. Huyu anaitwa Elder Simon Keiro. Huyu ni elder wangu PCA Unity, my finance chair. Mpigieni makofi mazuri. Tuko na Elder Margaret Gitonga. Huyu ni treasurer wetu wa PCA United na pia anafanya kazi Kenyatta National Hospital. Ukienda huko ulize Margaret kutoka wa United, ukiwa na shida utasaidi, utasaidika. Tuwapigie makofi mazuri. Thank you. Go well, your faith has made you well. Thank you, asante sana. Sasa ndio nimalizie kabisa. Joy family members wale wako, Joy family members wale wako. Joy family members, tusimame, tusimame. Tusimame na wengine kure, pare, kwa hiyo hema. Tuwapigie makofi mazuri. Thank you, thank you, thank you. And finally, Tania useme kitu. Nione kama pesa yangu yenye nalipa shule inaendaga hivi hivi. Good afternoon. My name is Tania Wedera Muturi and I study at Green Garden Girls High School located in Kikuyu. I'm a Form 4 student. And I'm happy I'm finishing this year. It has been a great journey being here, long way, ever since I fell down from fourth floor when I was 3.5 years old. I was taken to Kenyatta Hospital where I could not be able to do anything. I could only hear, but I thank God I now can walk, I can see, I couldn't see, I could now write. And I'm keeping on practicing to get better. I like to encourage parents and children who have disabilities not to give up and keep on pushing themselves. I like to thank my parents for not giving up on me and continuing to encourage me all through this journey. Thank you and may God bless you. Thank you. Thank you, thank you, thank you. I work with Amara Realty Company Limited in conjunction with Kenya Diaspora Media. Tumekuja kushirikiana na Infinite Children Foundation. They're doing an amazing job and we love to work together with such organizations where we are offering to the needy. Since at Amara Realty, we do real estate. We sell land. We have land in the East Mwalimu Farm. We have also land in Nanyuki and Joska, and we have amazing, fantastic, magnificent houses along Katanga Road, pale opposite ukiwa Blue Post, just 7 minutes, you drive in, ukifika Ola, unaingia, then you find magnificent houses. We are selling 4-bedroom villas at 26.5 million. If you want to do a deposit, you do a deposit of 4.65. I'm at 20%, then the rest you can pay in 18 months. If you want the bungalow, it is on a quarter or an eighth, 14.7 or 16.7. Seated on a quarter or an eighth. Now, 170 SQM, that's the plinth of the house. Kuja kwetu, if you want something from me, I have a flyer I can share with you, then you can go through it. If you like something, then you can call me back. Nashukuru, thank you for coming to this organization, to this foundation organization. Tushirikiane pamoja. Thank you very much. I'm going to go to the house.
Nari tori wai wai nene. Neru eboru heteri. Toa kagi kena tori mare tori makhe ana goni ma udumaike. No gani ato me temenye kendo tori waru ebo ahe. Namiruas neruai kurire. Kurimo gima tiburati ote. Nari tori amada ni robosh. Ina eboru etago. Chihuma letana namu apu akoya. Noti. Rani te araro boya de to si akwa kimu te iria na me yamare mabi korori we wona na gwa ngo kira yoru ni waheti ya muno ni kuji to tu ko to ni ke na ni ke pio ke ya ike no ne jo ya terere ni ko de bugani wa ni na ni de ta tu ga gare we ga tu ta bruki ya to ni ke na ni to ga ka ya murathi ni na we to cio mwi na gwa kunyitirira andu me na magoko na mamuthe ko cio ni mudie na ape amen Mwadhani ya gosho, itako wajiru wako mu, na mudhenya wa umudhi ni genete muno, nito do wa kukinduri ukia mudhenya wa umudhi. Tura miriria asiari ya mena siena, siena dhina wode, masinte, nito do wa muunye mwano sio wedo, onakeni ya kuhota ginya, ono konika udwa, tura otaka kuhikira ni ya kuhikira. Nito genete muno, nito do watime ya KDM, tondu wa kwĩrutĩra ona ũgũka na ũrathimo mũno yũ Jeremy Damaris nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra ona gũ support mũthenya wa ũmũthĩ koguo Ngai akũrathime na gwĩke wega ona ithuothe nĩ tũgerie harĩa mũndũ arĩ onokorwo nĩ proto onokorwo nĩ harĩa ũikaraga geria okorwo nĩ mũndũ ũĩ wĩna mwana wĩna thĩna ũmwĩrĩa mũrute nja na nĩguo ahote gũtuĩka wa gũ support no rĩrĩa wamũiga nyũmba mwana ũcio handũ ha gũthiĩ na mbere na kũmenya maũndũ nĩ wamũhitha nĩ hĩndĩ wamũhania ta wamũcokia na thĩ koguo nĩ tũkenete mũno ta timu ya KDM ona nĩ gũka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wamũoya amũrathime na amwĩke wega ngatho nyingĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wothe ũtemete itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ ma mũthenya ũmũthĩ nĩ mahinga na marĩkĩrĩra wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire so tũkuga atĩa no tũcokeririe Ngai witũ ngatho tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe rĩera rĩega na ningĩ gũtũma igongona rĩrĩ rĩtuĩke rĩa kwagĩrĩra na ningĩ rĩa gwĩtĩkĩrĩka njĩtagwo Ngui wa Kibuja kuma Kenya Diaspora Media.